Gikuyugire ihurire guteguo litihithikaga. Njatũkano thirikari-inĩ ya kaunti ya Kiambu gatagatĩ ka Governor Ferdinand Waititu na munini wake James Inyoro nĩ itete nguo na thengia wa igeria rĩa atongoria kuma kaunti ĩyo rĩa kũmaiguithania. Tweka mũcemanio ũcio no haro twarĩ nacio thĩinĩ. Tũtirĩ ũndũ o no ũmwe twahotire kũiguithaniria, no rĩrĩa tuimire nja no mũhaka tũngĩonirie Wanjikũ wa Kiambu na Wanjikũ wa Kenya na press tũmonithie he kaũndũ ona ũngĩonire ngeithi twagithanagia ciarĩ hehu. One thutha wa Nyoro gũtembũrania Waititu na ũtongoria wake makĩria igũrũ rĩgiĩ ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ cia Kiambu, ũndũ ũrĩa ugĩte nĩguo hotometie rũhonge rwa ũrigitani kaunti-inĩ ĩyo. Twakorire thibitarĩ citũ nĩ irathondeka mbeca, tondũ thibitarĩ citũ nĩ irathondeka kuma ciringi 400,000 nginya milioni 400 nginya milioni 500. Na mbeca icio thirikari twakorire yoyaga nĩ ũndũ watho ugĩte ciambe icokio thĩinĩ wa consolidated fund, no igacokeria mathibitarĩ. Mathibitarĩ makahota kũgũra indo iria marendwo ta irio na maũndũ ma ndawa na maũndũ ma mirengeti na maũndũ ta mau ũguo. Rĩu ithuĩ rĩrĩa tuokire mbeca icio ciaingĩra thĩinĩ wa consolidated itiumaga. Ũguo nĩ kuonania thibitarĩ nĩ ta kũhoya irahoya. Igakorwo atĩ nĩ irathondeka mbeca na nĩ ciendirie tũtawa tũbeca tũnini no ciakinya kũrĩa itiracoka. Nyoro oigĩte Waititu nĩ kĩmenyi wa Legura na ciugo ciake itikararagio makĩria angĩkorwo nĩ maũndũ megiĩ thendi. Thĩna ũrĩa tũkoretwo twĩ naguo mũnene mũno nĩ kũremwo kũruta wĩra twĩ hamwe. Na rĩrĩa ndĩroiga ũguo rĩ, nĩ njũĩ niĩ ũndũ ũrĩa ngoretwo ngĩrwo nĩ atĩ Nyoro ndaiganagĩra. Nĩongereire kuga handũ ha gũtungatĩra mũingĩ ũrĩa wamũcagũrire, Waititu akoretwo agĩthiũrũrũka tũmeme-inĩ kũgemia mathĩna ma Kiambu. Kumana na rĩu Nyoro nĩorĩtie Waititu harũrũke kuma gathũrũ mũndũ ka mwĩyato na etĩkĩre kũnyitanĩra na atongoria arĩa angĩ macagũrĩtwo kaunti-inĩ ya Kiambu nĩguo gũkũria na gũtwarithia kaunti ya Kiambu na mbere. Kiambu rĩu ĩrathiĩ ta ndege ĩtarĩ na pilot. Aikarĩre Kiambu thĩ amĩrani wega wiki tondũ ithuĩ nĩ arakiuga ithuĩ nĩ tũtiganagĩra, amĩrani wega na ikare thĩ na andũ a Kiambu nĩgetha monithie twĩ haha rũciũ tũgakinya haha. Mĩario ya Nyoro yũkĩte mweri ũmwe tu kuma rĩrĩa atongoria yerĩ hamwe na atongoria angĩ kuma kaunti ya Kiambu meranĩire kũnina ndũgamano gatagatĩ kao na kũrutithania wĩra hamwe kũrĩa macagũrire kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩrĩ maiguithanagia magĩtongorio nĩ Seneta Kimani Wamatangi na mũmbunge wa Kiambu Town Judy Jomo.